Business Daily muthikiriria uhoro uria uhetwo ritu andu aria magucagia thigara na endi njohi riu mari na kaundu megukenerera hari budget iria iguthomwo mweri uyu ungi wa gatandatu tondu itigukorwo igikirirwo igoti ria nyongerera. Ngathĩti na Business Daily yandĩkĩte atĩ hĩndĩ ya wathani wa Uhuru wa Kenyatta andũ arĩa marakoragwo makĩhũrwo kĩbũi maita maingĩ nĩ andũ arĩa mathondekaga njohi na mĩnyui oro hamwe na thigara nĩo marakuithagio mũrigo mũnene mũno wa marĩhi ma igoti. Ĩrauga atĩ mararĩhagio igoti back to back, no rĩu harĩ na kaũndũ keho. Thirikari ĩno ĩrĩ kuo nĩ ĩronire harĩ budget ĩno matigũkorwo makĩongerera igoti. Ĩroiga nĩ ihũmũka inene kũrĩ kambuni iria irugaga njohi oro hamwe na arĩa mahũthagĩra njohi oro hamwe na thigara. Karatathi gaka ka mbere akĩrĩ na mbica yacio andũ arĩa manyuaga no makĩigue kaũndũ keho. No ngathĩti ĩno harĩ ũhoro ũngĩ ndona atĩ kũrĩa gwa World Bank nĩ tũcokete kuo ta bũrũri na tũkara rũhĩ. Ihinda rĩrĩ tũrenda tũkomberwo ciringi birioni 136 nĩ thirikari ya Ruto ĩcokete kuo ĩkĩenda mbeca ici ciũke na matĩna harĩ gũteithĩrĩria harĩ ũkũria wa bũrũri. Karatathi ka mbere rũgano rũrũ rũgatambũrũkio nginyagia karatathi-inĩ ga kerĩ. Twathiĩ kũrĩa rũrenda-inĩ rwa CBK tuone ũrĩa mbeca iracenjanio. Dola ya Amerika nĩ ciringi 136 na thendi ithano. Pound ya kũrĩa Ngeretha ciringi 172 na thendi 8. Euro ciringi 150 na thendi 7. Ũguo nĩguo ũcenjania wa mbeca ũikarĩte.